Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Thutha wa mbica cia mũthenya wa Valentines cia Muigai wa Njoroge na atumia ake Njeri wa Muigai na Queen Stacy gũkorwo igĩ trend mũno gũkũ gwa social media, Njeri wa Muigai nĩ akorwo akĩaria rĩa mbere kuma mũthenya ũcio na ciũria kana irĩrĩmbĩ cia ciũria nĩ ciakorwo igĩikĩrio Njeri wa Muigai na akorwo agĩka kĩũndũ ngũkorwo ngĩgũtarĩria. Njeri wa Muigai nĩwe mũtumia wa mbere wa Muigai wa Njoroge na nĩ akorwo akĩingĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria na akorwo agĩikĩria arũmĩrĩri ake kĩũria akĩmoria kana nĩ makorirwo makĩona mũndũ wa kũmatwara Valentines. Andĩka akiuga reke rwĩmbo rũcike, we ulipelekwa out Valentines Day ama niachane na maisha yako, na akorwo agĩtheka mũno after kũrekereria kĩũria kĩu. Arĩa makoretwo na ciũria ciĩgiĩ relationship kana marriage ĩno ĩna two women na mũthuri ũmwe mendanĩte na metĩkĩranĩte na makorwo na ciũria icio, nĩ makorwo makĩona kanya ga kũũria Njeri wa Muigai ciũria marĩ na matanya atĩ Njeri nĩ agũkorwo agĩcokia ciũria ciao. Na nĩ ngũquote kĩũria kĩorio nĩ mũrũmĩrĩri ũmwe ũgwĩtwo Ruth Joseph akĩũria Njeri wa Muigai, "Sasa siku hiyo mlilala kwa bed moja ama ni swali tu?" Na that was not the only question yakorwo ĩkĩũrio ya mũthemba ũcio, na ciũria nĩ ciakorwo igĩitĩka mũno, but Njeri has chosen a different path na completely ignored arĩa othe makorwo makĩũria kĩũria kĩa mũthemba ũcio. Koguo nĩ aronekana gũthiĩ na mbere gũ choose privacy ya marriage yao regardless ya atĩ nĩ mekĩrĩte maũndũ macio gũkũ gwa social media. Na the only person akorwo agĩcokeria that question nĩ mũrata wake wa hakuhĩ ũgwĩtwo Shikaris, akorwo akĩmwĩra atĩ she won't laugh at anyone wagire mũndũ wa kũmũtwara Valentines, it was just on a light note, na nĩ makorwo magĩtheka mũno and completely ignore acio angĩ marathiĩ na mbere kũria ciũria cia mũthemba ũcio. Na tũgũkinyia icio hau. Make sure nĩ wa subscribe, tũcemanie in our next one.